Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio na arũgamĩrĩri anene ya rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie nema, mũcemanio ũrĩa ũratabanirio mwena wa Honi kaunti-ini ya Nyeri, kũrĩa aikari marathire na mbere gũikia mateta mao kũrũmĩrĩra wenji wa mahiga kware-inĩ imwe mwena ucio. Aikari makiuga nimakoretwo na thĩna wa maĩ kuona ona hĩndĩ ĩrĩa kwaura matingĩhota gũtega maĩ nĩ ũndũ wa rukungu rũrĩa rumaga kware-inĩ ĩyo. Inegene na rukungu niĩ nditindaga mũciĩ. Wa gatatũ murona gũkũ ndireithagia tondũ rugithi rũrũ nĩ rwa momoki na nĩ rwake rugithi kuga nĩ rwitũ ndikũhena kũhenania. No ndamwĩra irige na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire anjĩrie thiĩ kũrĩa njũĩ. Rĩu niĩ kũrĩa njũĩ rĩ nĩ gwa thirikari ĩno ya mũnene ũyũ witũ. Na nĩ thiĩte ndikuga ndithiĩte. Haya wa gatatũ rĩ ndikĩrĩithia ng'ombe. Wona wa gatatũ ũcio ngũkũ ciakwa itirekagia na ndĩrarĩ na ngũkũ makĩria 20. Ona ndingiuga ũguo na andũ arĩa matũrigainie onao ciao itirekagia. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩu mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie Professor Joyfrey wa Hũngũ nĩ arerire aikari atĩ nĩ megũkorwo makĩrora mateta ma aikari acio kuona nĩ ruo rwaheanire marũa kũrĩ mwene kware ĩyo enje mahiga. The plant is licensed by NEMA, but now it has operational issues. We have listened. It seems that the residents have strong issues against the operations. So I have taken these issues into consideration, and we are going to reach a conclusion on how to move forward with regard to finding a lasting solution to this conflict that is here today. Ihinda-inĩ oro rĩu, mũmbunge wa Kieni Kanini Kega nĩ orĩtie aikari magĩe na ũkirĩrĩria akiuga mateta mao nĩ mekũrũmbũiyo. Tutikũmũtindĩka ndagĩka ĩno no tũramwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ kĩganda gĩkĩ tũtirakĩenda. Mathiĩ marore maratathi mao angĩkorwo kũrĩ mũndũ waheanire marũa matendĩkĩrĩte gũkorwo makĩheanwo hingo ĩyo onake nĩ abataire gũkuithio mũrigo wake. Tondũ rĩu thirikari ĩrĩa twĩ nayo rĩu gũtirĩ ndeto ciĩtagwo impunity. Wahĩtia ũrĩkuithagio mũrigo ũrĩ we. Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 aikari a itũra rĩrĩ matirĩ makorwo na thayũ kuumana kware ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo wa maitha wa Mwaũra.